maandiko moigaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩkorwo akĩarĩria arutwo ake na kĩrĩndĩ ũhoro. Amen. Nake nyina wa Jesũ na andũ ao rĩ maramũtũmanĩra, arakinyĩria ũhoro wanĩrwo nĩ arutwo atĩrĩrĩ, mũrutani arĩ na andũ a thoguo rĩ me harĩa nja nĩ maragwĩta. Amen. Jesũ aramacokeria arakwĩra atĩrĩrĩ, mere atĩrĩrĩ, arĩ na andũ a baba rĩ nĩ arĩa ndĩranyohoria. Icio ndĩrakwĩrire Jesũ arameraga atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno maranjĩta rĩ ndĩ wĩra-inĩ wa mũthenya. Amen. Ndagĩka ĩno mũranjĩta rĩ ndĩ mũgũnda wa baba ndingĩonekani. Mwathani aroco. Ndĩrakwĩra andũ arĩa marĩomaga gũkwĩra mũthenya wa kiumia tũcemanie, merage atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio mũranjĩta Julius rĩ mũthenya ũcio ndĩ mũgũnda wa mũthenya, niĩ tũtingĩona Kiswanene. Ithaa rĩu mũrenda kũnyona rĩ nĩ hĩndĩ nĩrutanĩirie mũno. Jesũ aroigire aroririo nakuo gwĩka wega rĩ nĩ gwĩka atĩa? Jesũ arauga gwĩka wega rĩ nĩ gwĩka ũrĩa Ngai witũ ende. Ndagĩka ĩno mũranjĩta rĩ niĩ ndĩreka ũrĩa Ngai andũmire njĩkage, koguo ndingĩka atĩa? Maandĩko makoiga no ningĩ arĩkia kwaria na arutwo na andũ agĩthiĩ kũrĩ aciari ake. Bwana Yesu asifiwe. Koguo twarĩkia ũrĩa tũreka nyũmba ya baba no tũrĩka atĩa? No tũrĩthiĩ ciama. Kiswanene. Twarĩkia ũrĩa tũreka rĩ no tũrĩthiĩ mĩcemanio. Mwathani aroco. Twarĩkia no tũrĩthiĩ family gathering. No ndagĩka ĩno rĩ ĩno ndingĩoneka andũ. Mwathani aroco. Nĩkĩo ndakwĩra kũrana nĩ ũhoro kũrarĩria hĩndĩ ĩrĩkũ. Mwathani aroco. Ndũkanahĩngĩcike ũtonga, ndũkanaikio irima ũtonga, ndũkanakorwo na njĩra ĩtarĩ njega ũtonga. Mwathani aroco, reke Roho wa Ngai agũtongorie. Bwana Yesu asifiwe.